Laikipia thutha wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kwambĩrĩria gũthagathaga mĩhang'o ya gwĩkĩra rũgiri nĩguo kũrigĩrĩria nyamũ cia gĩthaka kumĩra na gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩrĩa kĩrakarĩtie aikari nĩ gũkorwo KWS ĩtanyĩte kũiriga nginyagia kũrĩa marĩmaga thĩna ũrĩa ũrerĩkana umanĩte na mũkana ũrĩa wĩrĩga kũgathĩkwo na gũcũngĩrĩria andũ kwaga gũtheremia mĩgũnda yao. Francis Mwangi wa Wawĩra ena riboti ĩno. Nĩ mũcemanio wa aikari a itũũra rĩa Uaso Narok wa ndini ya igwa mĩtĩ na arĩa warora mothiũ mao ti akenu magomanĩte nĩguo gwĩcũrania na gũcenjania meciria kumana na thĩna ũrĩa ũramakorire thutha wa maabitha kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kwambĩka mĩhang'o ya gũthũrima kũrĩa rũgiri rwa kũgitĩra nyamũ ici kuma mũtitũ-inĩ wa Marumanet rũkũgera. Kũringana na aikari maheirwo mĩgũnda ĩno ĩrĩa nĩ makĩria ma eka 13,000 mwaka wa 2000 na thutha ũcio title deeds ikĩheanwo kwambĩrĩria mwaka wa 2003 ĩndĩ thutha mũnini gĩkundi kĩa andũ magĩkĩra caveat ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maremwo gwaka hamwe na gũtheremia mĩgũnda ĩno. Nĩ tũronire tũgĩũka gwĩkĩrĩrwo rũgiri mũthenya wa kiumia twĩ kanitha tũgoka gwĩkĩrĩrwo rũgiri rwa njogu mĩgũnda-inĩ itũ nĩ twarega na nĩ twarega mĩgũnda ĩno twaheirwo nĩ thirikari ya Moi na tũkĩrũmĩrĩra njĩra iria ciagĩrĩire tũkĩheo allotment tũgĩcoka tũkĩheo title deed nĩ thirikari ithuĩ gũtirĩ mĩgũnda twaire na kumania hau thutha wa mĩaka 5 gũgĩũka mũndũ magĩtwĩkĩrĩra caveat mĩgũnda itũ. Atongoria hamwe na mũingĩ makĩaria maihũirwo nĩ marakara maingĩ maugĩte matigĩtwo na ahũ nene ya gũthamio makĩongerera na kuga nĩ mũgarũ wa watho gũkinyanĩria wĩkĩri wa rũgiri thirikari ĩtambĩte gũtabania mĩcemanio ya kuoya mawoni na mendekithia ma mũingĩ. Gũtiĩkĩtwo public participation. Na akorwo kwĩ public participation ĩgwĩkwo ĩgwĩkwo thirikari ĩrĩ haha na twĩra title ici kana nĩ karatathi ici maya ti maratathi ici nĩ title title original na Kenya ndĩrĩ title igĩrĩ only one title ambaye hayati Rais Jomo Kenyatta aliwasha na nĩyo yumaga title ici koguo tũtiraria tũgĩtigĩra tũraria twĩna ruo rũingĩ mũno. Deputy President twagũtũma ũthiĩ mwarie na President na mũke gũkũ na Alice Wahome immediately. Hatukufanyiwa public participation, tuulizwe fence itapita wapi, lakini kwa sababu ya watu wenye wako na nia mbaya wanatuita wanyama. Sisi tunataka Mheshimiwa Rais, hii plantation unaona hapa, hii ni chakula ya wananchi wa Kenya. Wamepanda mahindi ni mzuri, imeiva. Angalia kama kuna miti ya forest imepandwa hapa. Aikari aya marĩ na ciũria nyingĩ iramagia ĩndĩ kĩrĩa kĩnene nĩ ũrĩa mangĩtunywo mĩgũnda thengia wa gũkorwo marĩ na title deeds iria maheirwo nĩ thirikari amu makĩria ma andũ 10,000 nĩ mahutĩtio rĩu makĩenda anja kuma kũrĩ thirikari. Ndeno aingĩ nĩ tũrĩ atumia ndigwa na rĩu tũratunywo mĩgũnda tũthiĩ kũ? Ciana citũ tũgũcitwara kũ? Ciana citũ rĩ tũgũcithomithĩria kũ? Nĩ twarega gwĩkĩrĩrwo rũgiri rwa njogu. Woi Ruto, Ruto, woi president witũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Igwa Mĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na bengi ya NCBA ũmũthĩ nĩ ĩhingũrire honge igĩrĩ ciayo mwena wa Gĩthũngũri na Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Maya mahanĩkĩte ciumia cigana ũna hĩtũku thutha wa bengi ĩno kwandĩkithia baita ya ciringi birioni 9.8 harĩ maumĩrĩra mayo ma nuthu mwaka. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia bengi-inĩ ĩno, bengi ĩno nĩ ĩratanya kwandĩkithia baita makĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kuona ũhingũri wa honge ici nĩ ũkuongerera namba ya customers ao. Bengi ĩno ningĩ no ĩratanya kũhingũra honge makĩria kũndũ gũtiganĩte guothe bũrũri-inĩ. You heard from James We have over 1,000 customers that are based in Limuru that have opened. But what is more interesting and more useful is 66% of the transactions that happen here are for customers of other branches of NCBA. Ina maana kwamba tumewakaribia and I'm hopefully doing more business with you. So if you have found NCBA a little further from you, umesikia tuko Githunguri and all of that. Tutinoka tucemete twoka muthenya ri iguru kuga we are here to serve na twi haha tunyitanire tujenge hii uchumi no itanauga meri njuge kaundu kanini tu. I think we are also here to say thank you. We have 96 branches across the country and we will continue to do more. And with that, it's because of all your support, and that's why we are celebrating this day. Small businesses, pesa itakuwa nyumbani. Hatutaenda Nairobi tena vile tumesikia guest of honor akisema, ni hapa hapa nyumbani. As someone who has been a client of NCBA for over 20 years, I feel a deep connection to this moment and to the growth of this bank has brought to my life and now brings to our community. Over the past 2 decades, I've witnessed firsthand the transformation of NCBA from a traditional bank into a modern innovative institution that embraces technology and strives to offer cutting-edge financial services. Na tugithie na mbere indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ihĩte na gũtuĩka mũhu thutha wa supermarket ĩmwe taũni-inĩ ya Ruiru kũhĩa rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ. Ona gũtuĩka gũtiramenyekana kĩhumo kĩa mwaki ũcio, kũrerĩkana thitima ciambire kũhora na thutha-inĩ generator gwakio yatuthũka na gũcina nduka ĩno ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti ĩyo Matthew Ndung'u aratarĩria. Mũingĩ Ruiru rĩu ũrahoya thirikari kũmakĩra ceceni ya kũhũrana na mĩtino ya mwaki hĩndĩ ĩrĩa yaumĩra nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ mahinda kwa mahinda. Nĩ mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na mwaki nduka-inĩ ĩno taũni-inĩ ya Ruiru, mũingĩ ũkĩnyitanĩra na maabitha kũhũrana na mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu kũgeria kũnyihia gũtherema kwa mwaki na gũthara indo. Kũratuĩka mwaki wonekanire rũcinĩ rwa thaa 11 gũgĩkĩa thutha wa thitima kũra na generator nduka-inĩ ĩno gũtuthũka, gũkĩrĩkana mwaki ũcio wambĩrĩirie kuoneka riko-inĩ mbere ya wambĩtie gũtherema. Since the supermarket was closed down and the fire broke out before the day shift started, no life was involved. Nobody has been injured. Only some merchandise within the supermarket which has been damaged. Nikasikia generator imeguruma kwa mugurumo nikiwa hapo nikiwa na receive maziwa. Nikasikia generator inaguruma kwa mugurumo wa juu sana na moshi mingi. Mimi nikasongea hapo kuangalia. Kusongea kuangalia nikaona waya za stima zile zimeingia kwa generator zinawaka moto. Because we have not accessed, hatujaingia, ni shida kujua ni hasara kiasi gani, lakini definitely kuna hasara kubwa kwa sababu hata ukiona milango imevunjwa nini just the basic, lakini hiyo kwa sasa tunashukuru Mungu. Nginyagia riu ene nduka ĩno mathiĩte na mbere na gũtara hathara, mũingĩ ũkĩrarakwo nĩ maabitha kũng'ethanĩra na mwaki gũcererwo amu moire hakuhĩ thaa igima mbere ya gũkinya harĩa mwaki ũyũ wambĩrĩirie. Hao watu wa kuzima moto tumengoja karibu 30 minutes, hakuna mtu alikuwa amefika. Tumepiga simu mpaka tukachoka. Hao watu wa zima moto wamekuja late. Ruiru vile iko kubwa, hakuna maji, gari hazifanyi kazi. Sasa hata unashindwa wakienda kufanya Thika municipal a city, sijui city lazima iwe supported na the surrounding areas. Ikiwa Ruiru yenyewe hata haiwezi kutembea, Thika itasimama aje? Tuulize mji wetu wa Ruiru ama wa Matangi atutafutie gari hapa, kwa sababu hakuna haja ya gari ziwekelewe mawe pale na isaidie watu wa Ruiru. Sisi wenye biashara na wenye manyumba Tunateseka kwa sababu moto ikitokea hakuna kitu ya kusaidia watu. Mũingĩ ũhoete thirikari ya Kiambu gwaka ceceni ya kũng'ethanĩra na mwaki Ruiru, taũni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhoka ngari cia gũthima mĩaki kuma Kiambu na Thika, makiuga harĩ bata ceceni ĩngĩ yakwo gũkũ nĩguo gũteithia kũhonokia mĩoyo na indo rĩrĩa mwaki watuthũka. I think it is also important that we have a power station here because one of the power one of the power engines came from Thika. If it was housed within the Ruiru, it could assist and better instead of carrying or coming all the way from Kiambu and Thika. Kũringana na DCIO wa Ruiru Jeremiah Dubai, gũtirĩ mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya mwaki ũyũ, akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kwenjera kĩhumo kĩa mwaki na mũigana wa indo iria ithũkangirio. Kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na rĩu reke twĩkĩrie oro hanini na riboti ĩyo ya Matthew Ndung'u. Wona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Are you ready? The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th